Mwaka umwe mbere ya githurano kinene gitafanitio guku bururi-ini na gitaro kia Mount Kenya gikoretwo kimurikitwo na ndurumeni ciothe cia kiuteti. Anyoteria nene ya giturwa kia president makimereria kura cia Mount Kenya mata, no ningi gukigia na ciuria nyingi cia kana gitaro giki ni gikwaria na mugambo umwe githurano-ini kinene, na thabari ino ya gucokaniriria Mount Kenya ikionekana ta ikanjiriria muthenya wa ruciu riria ciama ciatanyihiire 10 cia kiuteti kuuma gitaro-ini giki cikagia na giikaro. Ikinya rimwe ria bata tondu riratutwara haria turorete ati kura ici milioni 10.2 ni igakorwo cikiaria ruthiomi rumwe. Tubingurite mirango twaranirie ithuothe tutegutara mutongoria o mutongoria arasapoti murengo uriku wa gisiasa. Atongoria a ciama cia kiuteti aria makoretwo muhari-ini wa mbere gubanga mucemanio uyu ni Mwangi wa Kionjuri, Martha Karua na Moses Kuria, aria ica ikuhi merigite kwanirira ati matigwitikira gukunja ciama ciao ati niguo meingire thiini wa UDA, makiuga kuri na bata wa Mount Kenya gukorwo na murugamo umwe wigie maundu maria marahutia muikari wa gitaro giki. Riu mundu ndukwendwa acoke drawing board no Uhuru wa Kenyatta. He must go back to the drawing board. Then a choice. He has to go back to the drawing board. So siasa is the game of the possible. Na game ya possible ni handu akumaroreteha na marenda atia. Naona atongoria ya makigeragia gukinyaniria urumwe wa Kirima kuri ona kiuria gia kana maratengera riria gutukire gukiringithanio na uria icigo ingi cia bururi cikoretwo cikionekana gwibanga. Term ya President Uhuru Kenyatta yukite guthira, tutingieterera President Uhuru Kenyatta agatubanga. Ana matuko maingi muno tutironaga Uhuru te guthie, riu tugathondeka kamubira ga kuhuraga, twokira kiroko Uhuru ku karinga, wokira Uhuru ku karinga. Riu ni twambiria kuona ati Uhuru ni aguthie. Kiuria kingi ni kigi maria magakinyanirio mucemanio-ini uyu megie ateti ya kuuma Mount Kenya aria maniriire mito ya gukahitaitanira giturwa kia president na kana ni gukagia na uiguano wa kugia na umwe arugamirire Mount Kenya. Gutire mundu ati turacirira tuthatie thabari yake, no kwenda tukorwo tukiaria na mugambo umwe tukirorerera maundu maitu tugacoka tugathie tugakinyukia ikinya riu ringi tukambiria kuyuria mabataro macio maitu megutunyitithania ri ni mariku. Gitaro kia Mount Kenya gikoretwo gikionekana ta kigayukanite na mithigi ngurani ya kiuteti ica ikuhi gukigia na miahu ya ithuiro na itherero, gukiriga kana atongoria ya ni magakorwo maninite njatukano ino thutha wa mucemanio wa ruciu. Riria andu aria angi marandiru na ithui matiendaga kumenya wi wa east kana west, ritwa riaku mariona megukuona mundu wa Mount Kenya. Tondu tutangihio ite ithano cia cabinet tutikahota kunyitithania mugiku na mumiro tondu twikabira cigana ithano. Naguo uteti wa kana Mount Kenya ni fati gukorwo na kiama kimwe ukiyumiria na njira nene na kurehe meciria ngurani. Wona twetekiria kiama kimwe gikorwo ni kiriku kana kiriku gikorwo kina binya mwingi muno gukira ciama iria ingi tubane ta twacoka kiama kimwe tumenye ni twaikia mukanda ngingo. Ugu hindi ithu tutena kiama kimwe kana ndundu imwe turacira nayo tuhana ta mundu tari na mucii. Kuringana na uria maundu mahana, hihi ni ureciria ati ni gugukorwo na mogaruruku o mothe na mogaruruku maya megucungiririo niki? Ithu tutirigite turenda kiu kinene, no na ithu tutirigite kinini turenda share of government. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.